Hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũhingũra irathi cia thukuru wa mũthingi wa Gĩthage na iria ciakĩtwo na kĩgĩna kĩa NGCDF gĩa Gĩcũgũ, mũmbunge Gĩcimũ wa Gĩthĩnji nĩ aikĩtie rĩtana rĩa arutwo othe maingĩre senior school. Gĩcimũ orĩtie aciari na maabitha a wathani wa matũũra kũiyũkia rĩtana rĩa President William Ruto rĩa gũtigĩrĩra atĩ arutwo othe arĩa marĩkĩrĩirie mathomo ma grade 9 maingĩra senior school. Nĩ ndĩroria otogu president araugire na nginya minister wa ũgitĩri na maũndũ ma gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩa araugire nĩ ũndũ wa administration aitũ nĩ makorwo makĩnyitĩrĩra kũrĩa matũra-inĩ ma make sure atĩ nĩ mabungura matũra mone mone ciana ciothe iria irekire grade 9 nĩ cia transit to grade 10 100%. Na mbana ta mũtongoria na nĩ ndĩreciria nginya atongoria arĩa angĩ MP othe mbeca cia NGCDF kĩgĩna kĩa bursary nĩ tũgũkorwo namo tũkĩmanyitĩrĩra mũno nĩgetha gũtikae gũkorwo atĩ kwĩna mwana ekwaga kũthiĩ cukuru nĩ ũndũ wa kwaga fees. Ihinda-inĩ o rĩu Gĩcimũ nĩ ateteire kĩgĩna kĩa NGCDF kĩrĩa augĩte atĩ nĩ kĩrehete ũguni mũnene gĩthomo-inĩ na harĩ waki wa irathi na ũteithio wa bithi. Koguo korwo nĩ aciari merirwe macange mbeca ta ici nĩ mangĩroire kahinda kanene mũno magĩgathondeka cukuru ĩguĩ bana, na nĩkĩo tũruga kĩgĩna gĩkĩ kĩa NGCDF nĩ tũkũthiĩ na mbere gũkĩgitĩra tondũ ti MP kĩratethia kĩratethia andũ aitũ. Thukuru ũyũ wa mũthingi wa Gĩthage nĩ wamũkĩrĩte ũthiũ mwerũ kuona atĩ hau kabere mabati nĩ maraingagĩria maĩ ma mbura, no rĩu arutwo aya marĩ na kũndũ kwega gwa gũthomera. Kũringana na cukuru ĩyo ũrĩa ĩthondeketwe mũtikũnindi kwĩrwo atĩ cukuru ĩyo nĩ thaka tondũ ĩna nginya box profile mabati, ĩna tiles, irathi cionde iria irathomerwa ciĩna tiles, nginya staff room. Tabarĩra ĩno ĩgĩkenererwo nĩ arutani oro hamwe na aciari thukuru-inĩ ũyũ na makĩgĩa na mwĩhoko wa maumĩrĩra mega mathomo-inĩ. Tondũ rĩu ona gĩthomo nĩ gĩkwambatĩra gũthomithia nakuo arutani nĩ megũkena magĩthomithia na koguo cukuru nĩ gũcoka gũkorwo ĩkĩhĩtũka wega na aciari nao makaigua makenete nĩ ũndũ ciana ciao itigũcoka kũgio nĩ mĩrimũ ya heho. Kana ng'emu cukuru itũ nĩ thaka na nĩ tũretĩkia ciana citũ nĩ igwĩka wega kũhĩtũkĩra magĩka wega tondũ ciana ingĩkara environment-inĩ njega nĩ ikoragwo na gĩtũmi gĩa gwĩka wega o ta ũrĩa cia promise nĩ tũrenda gwĩtĩkia nĩ igwĩka wega. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩthage Kabare kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.